Kiumia rushini kanitha-ini wa PCEA Nyonjoro parishini ya Umoja Lanet Nakuru kurokete gicajama ameba amwe a kanitha uyu magikora mahingiriirio nja wa kanitha. Wazee wa kanisa members waingie. Kwa ihinda rĩa makiria ma mathaa meri ndugamano no ithiĩte na mbere ameba makiorota mutungatiri wa ore marauga huthirite githuri kurehe utongoria kuma kanitha ungi undu uria mataretikirana naguo. Murona twina building twakite ha thutha na eno niwe erehete thina munene muno tondu he andu mafamu mutungatiri witu na andu angi mafangite nio mekumioya na nigetha mamiriagire na thina munene umite hau agacoka akanyita kanitha akagayania andu he gikundi giake na gikundi gitari giake akamenithania kanitha ati umuthi uyo na inyu ni muona ni agikundi giki kirarwa na giki kingi na tigu atukorire twi gikundi kimwe ririo ire parish ino o ni mwaka wake wa gatano na arutite wira uyu kahora agitenganithagia andu. We did a very critical thing tugika githurano mweri wa 10 githurano-ini kiu ri members preferred a certain person no mutungatiri akirega no gitumi giake gia kurega ni tondu ndagathi na mbere. It is a person they are fighting, not the system. Ngucanio cia utongoria kanitha-ini uyu ikoretwo igitogota undu uria utumite aria mararegana na uria maundu mareko matware mateta mao gikiro-ini kia urugamiriri wa presbytery. Kwa nini wanakata baraka zetu? Hiyo ni question. Kwa nini wanakata baraka zetu? Wasikizane, wakisikizana wataingia. Na tutiramenya who is who ri ni mathimo iguithania moke na maikaga micemania ri ithu tutoi na members PCA kanithani wa members aya no guturorera kogo mathimo iguithania ri moke no tutukumetiria kuingira gate members ni maraingira kanitha rathie mbere na sawa muthia ngucanio ici ni ihorerete thutha wa miena yeri kwaraniria na kuiguanira mareke igongona ria mahoya ma kiumia rithi na mbere. It is very painful to see a man of God breaking this congregation. Vision with a vision. Rifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene.